Uhagoku wa gitiri gicigo-ini mbuge kia Bahati goko Naikuru ukoretwo wihiriirie na njira nene na aikari magacakaya mahinda kwa mahinda. Goko ni gukoretwo na maundu maritu muno tondu gutikoretwo na ugitiri. Mogwati ni kurakoragwo na anake na ni marahagia andu utuku thaa igiri rungigira njira ino no riu ni turagera kuma twekererwo matawa maya ni mateithitie tondu riu ona uria turaubuthokaga ringi utuku ni urakoraga thaa 3 thaa 2 ni mwetirwo na kuringana na kuma matawa maya mekirwo itura ni ria horerire riu ona andu ni marakoma makarikia tondu riu gutire na waganu ucio muingi. Ni thina uria uguciriirie utongoria wa gicigo giki na kuria matura maria makoretwo mehiriirie riu manyitithanitio na hinya wa thitima na matawa ma mulika mwizi. Na ciana ni cirahota guthoma mataguthinika na nginya security nayo ri guku ni tuhotete ku improve tondu ni kurari no kora muingi muno no ru na thitima no hatire mundu ungihota kwihitha tondu othe ni makuonekana. Ndeigua kwina hinya muno kuma tauni kundu menyerete thitima njuke ndumaini no hinde ndaiguire ndoka guku go murembo ena process ya thitima ngigwa ndagoca Ngai na tutathiite hinda iraihu turatuika gwikirwo thitima. Muingi wa gicigo giki ukiuga wikiri wa thitima meno ni uguni kuri ukuria wa itura riri itanya ri githomo ni gikwarahuka undu umwe na amwe ao kuiga biacara iria irahuthira hinya wa thitima. Ni tabarira igacirithitio gitiri thiini wa itura riri ria Kandutura aikaria ya magetanya ona kuria thitima ene tatambitio ni gukorwo igitambio niguo kugacirithio gitiri itura riri riothe. Handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma Kandutura Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.